Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahwaine thĩinĩ wa Theophilus TV. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai atũhe ũguũri ũrĩa wa ma. Na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakũrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesu akomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesu akamacokeria na njĩra hũthũ. Ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ ũyũ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Ũguo na kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. We na nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa kamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ. Aya konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga nawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩcũgagio ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩerĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Happy New Year. We mũrereri wa Theophilus TV na mũno makĩria we ũbuataga tabarĩra citũ. Rĩu nĩ tũrakũria na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ gatano ga kiumia gĩkĩ, nĩyo tarĩki 5 mweri ũyũ, thĩinĩ wa mahoya maitũ ma o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Tũhoya ngoro cia kĩrathimo, hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra betha, njĩkĩrĩra thahabu nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kwenda kũhutio nĩwe Jesu, nĩwe batarĩtio nĩwe. Wahutia kanua gakwa nĩ ũgũkaihũrĩrĩria na ciugo cia ũũgĩ. Wahutia kanua gakwa rũrĩmĩ rwakwa nguga ũrĩa ũrenda na njaria ũrĩa ũrenda. Wahutia kanua gaka gakwa rũcinĩ rũrũ ngũratha iria ũrenda, njugi ũrĩa ũrenda, na nĩ ũkwaria wĩ kanua-inĩ gakwa. Ndahoya tu, ndagũthaitha tu, gatũrũme karĩ riri ũhutie tu. Wahutia ngoro yakwa na kũu kumaga mĩhũmũ ĩrĩ ya muoyo nĩ gũkuma ciugo irĩ muoyo. Hutia tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo kĩnene ũgoka na mwana kana ciana ciaku. Amu mahoya maya tũkarongoreria ciana cigĩcoka cukuru hamwe na aciari aitũ. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia. Thengio nĩ gũtũhe ciana, thengio nĩ gũtũhe athuri, thengio nĩ gũtũhe atumia, thengio nĩ gũtũhe ciana cia nyanake, thengio nĩ gũtũhe ciana cia airĩtu, thengio nĩ gũtũhe ciana cia tũhĩĩ, thengio nĩ gũtũhe ciana cia tũirĩtu, thengio nĩ gũtũgitĩra tũrĩ single mothers, nĩ ũtũgitĩrĩte tũrĩ single fathers, nĩ ũtũgitĩrĩte tũrĩ widows na widowers. Twakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wa orphans.
ciana cia ndigwa na cia ngũriai nĩ ũcigitĩrĩte na ũgacimenyerera. Nĩ twakũhe ũgoci. Theophilus Band nĩ magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Oroho makeria turingithie kigoco nĩ Ngai gũtũhe mwaka ũngĩ mwerũ. Nake Bishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Onawe kiugo kĩa Ngai tongorio nĩ roho no kirĩrĩrie, tondũ gũkirĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Atũrathĩre. Ndamũtũma mĩciĩ-inĩ yanyu na mũtigũkua, nĩ mũgũtũra muoyo, mũtikũrwara. Ngai nĩ ekũmũgitĩra na nĩ ekũmũhotanĩra. Atũrathime na maguta matheru kugerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhe rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Andũ aya matikũrĩra rĩngĩ, andũ aya matigũthĩnĩka rĩngĩ, nayo mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kusimu ndĩkũmakinyĩrĩra, ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio itikũmakinyĩrĩra. Na oho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 atĩ ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩ ngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ndanarĩa gĩathĩ kĩa mũtugo, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩretĩkia mũgate ũyũ na ndibei ĩno nĩcio ũgitĩri waku mwaka-inĩ wa 2024. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehovah the hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ imbara ndũĩra mbareno.
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie Sihora igasigimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera nĩgeretie Twi haha nigetha tuguthikiririe muriithi mwega. Twi haha nigetha tugwathikire we Ngai wa iguru. Twi haha nigetha twike uria Ngai kigongona kia makwagiriire. Tuteithie no tuhotithie. Ndakuhoya utuhe ngoro cia kwinyihaniria mundu na uria ungi. Ngoro cia gwathikira maathani maku 10. Jehova no tuhe ugi no menya no tauku wa mahinda maria turatura. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio tungatĩtwo nĩ ndungata ciaku. Jehova ndaũhitha na ndaũnengera na moko-inĩ maku. Ndingĩũnyarara na ndingĩworota. Nĩ tondũ nĩwe ũheanĩte ũtungata kũrĩ ndungata ici. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩrĩa ingĩka no njaririe kĩrathimo igũrũ rĩao. No njaririe ũtugi waku igũrũ rĩao.
no njaririe wega waku igũrũ rĩao, na kũrĩa mohetwo njuge nĩ mohoretwo, kũrĩa mahingĩrĩirio njuge nĩ mahingũrĩirwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre karibu sana. No mwĩre wĩ mũthaka ũhana ũguo hana, noguo ndĩrona ona mĩtugo ĩkorwo noguo. Kahau ha mĩtugo moiga ta mũrang'ung'ua, ndumũkanie biũ, ũguo ndĩrakuona ona mĩtugo ĩkorwo noguo. Ĩni, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere mũrango wa 18. First King chapter number 18 verse 1 434. Namba cia gũtara arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩtwakinya hau, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija. Mwaka wa 3 akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu. Thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha tareke tũkorwo twĩ hamwe. Toiga thutha wakwa, thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Elija niwe watigĩte athana Isiraeli gũtikoire, niwe watigĩte athana ihinda rĩrĩa gũgũikarwo gũtoirĩte, na ihinda rĩrĩa megũkorwo riũa-inĩ, ihinda rĩrĩa megũkorwo thĩna-inĩ, na ihinda rĩrĩa megũkorwo ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga mwaka wa 3 Elija akĩrwo athiĩ akeyonanie kũrĩ mũthamaki Ahabu, na thutha wa ũguo Ngai akĩmwĩra niĩ nĩ niĩ ngoiria mbura thĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũnogetio nĩkĩ na mũtikĩraire kesa? Bwana asifiwe sana. Thutha wa ũguo nĩ ngoiria kĩ? Thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩmera. Tareke tũgarũre hanini ũhoro wa kĩmera, tuge mbura ĩrehage kĩrathimo. Nĩ ũĩ andũ aingĩ matiũĩ kĩrathimo nĩ hũni. Kĩrathimo nĩ kĩ? Na andũ aingĩ nĩ meciragia ng'aragu tarĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo nĩ hũni. Na hũni ĩno andũ mahũna nĩ manyarirĩkaga mũno, tondũ nĩguo Isiraeli marĩa na manyua magĩire na ihinda rĩa gũkararia Ngai na kuna maathani 10 ma Ngai, magĩtherania makĩũragwo andũ aingĩ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa kũrĩa andũ makunĩkĩirwo. Na ndaigua kĩeha mũno, na ndona thĩna mũnene mũno, tondũ ũrabatara gũtara mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Bwana asifiwe sana. Ũrabatara gũtara mĩaka ĩrĩa wĩnayo nĩgetha ũmenye harĩa wakunĩkĩirwo. Nĩ ndwarĩtwo rũgendo rũraihu mũno
kuma ngĩambĩrĩria kũhunjia na nderwo ũguo nĩguo kũhana noguo nĩguo gũtariĩ. Gwĩ kũndũ twekorire twĩ ng'aragu-inĩ tũgĩthiĩ tũkĩheo gĩa kũrĩa nĩ andũ twaneciria nĩ arata no magĩtuoha na tũtirĩ twehũrwo na tũtirĩ tweyohora. Nĩ ngũririkanaga ndwarĩtwo rũgendo rũraihu mũno kwanja rwa Gĩthũngũri area, na Ngai akĩenda mũndũ wake ateithĩke nĩ amuonagia harĩa thĩna ũrĩ. Ndaririkana hĩndĩ ĩmwe ndathirio kanitha ũmwe wa Gĩthũngũri, ngĩkora mũthuri warĩ mũtana mũno na nĩ atũraga gũkũ itũra rĩa Ngomongo. Ngĩthiĩ akĩnyenda ũguo, Bwana asifiwe sana, akĩhe ciringi 5,000. We 5,000 by then ciarĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ ciahotire gwaka kiubu na ikĩrĩkia. Ndakire kanyũmba karĩ gathaka mũno ka mabati ũguo na marebe ũguo na ngiri cigana ũguo, na ndathiĩ ndĩcinyitĩte ũguo. Ndeciragia nĩ kĩrathimo gĩa kũnina ng'aragu ĩrĩa ndĩnayo ya ũikaro, no Ngai ekũndeithagia kĩoho kĩambĩrĩirie hau, na ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai andehe rũgendo ruma rũritũ mũno, na ndoiga nĩ ngũciana inyuĩ ũndũ nĩgetha wambĩrĩrie gũcokia meciria na thutha, tondũ twĩ ihinda rĩa kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, na no nginya kĩgongona gĩtuohore, na tũkĩohorwo nĩ kĩgongona nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũrora on a perspectively manner, ũtegũcoka na thutha na hatarĩ na gũcompromise. Ngai andehe rũgendo rũngĩ rwarĩ rũritũ mũno hĩndĩ ndatũmirwo kanitha itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rebo ya hunjia mendete kwendwo nĩ andũ, mendete kũingĩra mĩciĩ ya andũ na nĩ ũtungata, na mendete tũmaũndũ tũu ũguo. Ngĩthiĩ ngĩkora kwa mũthuri ũmwe wĩ Amerika ũmũthĩ, na rũgendo rũu nĩ Ngai ũrarũndehe, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngĩkora kũrugĩtwo na gũgathĩnjwo, tondũ mũthenya ũcio nĩguo akũraga athiĩ Amerika. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩu tũkĩrĩa na hunjia arĩa twarĩ nao, tũkĩnyua, tũkĩrĩa nginya mĩtura ya thakame na ĩngĩ ĩtarĩ ya thakame tukanĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ akaharũrũkia na soda ya Sprite. Ngai andirikania no wona iruga rĩrĩ ndiarĩ ho. Haya. Bwana asifiwe sana. Ndiarĩ iruga-inĩ rĩrĩkũ? Ndiarĩ iruga-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ no wage kũhithũrĩrio nĩ mũndũ. Maũndũ mangĩ no wage kũmenyithio nĩ mũndũ. Ũrĩa Mũhabashi erire mũndũ ũgwĩtwo Philip, ũguũrĩrio nĩ roho wa Ngai ũmenye harĩa thĩna waku ũrĩ. Mwathani arogocwo. Ndarehwo rũgendo rwa mahinda marĩa tũrĩ, ndaigua tha na ndaigua kĩeha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndaigua tha na ndaigua kĩeha. Ndera Ngai tũteithie mũno, tondũ nĩ twaingĩranire na andũ makunĩkaga arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. No tũtiamataũkirwo. Nĩ kũrĩ andũ magũkunĩkire biacara-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ magũkunĩkire iheo-inĩ ciaku iria wĩ nacio, no ndwataũkirwo, tondũ andũ othe o metaga mũrata, no kakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩrĩa wĩ ng'aragu-inĩ ũgeciria nĩ kũrathimwo, no ti kũrathimwo, nĩ kuohwo weka atĩa. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Twĩ hamwe. Twĩ hamwe. Ũgekora wĩ thĩna-inĩ, wĩ ruo-inĩ,
wĩ kĩeha-inĩ, no harĩa woimĩrĩra harĩ andũ maiyũrĩtwo nĩ ũhinga ta wa ici. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũteithio wanaheo ona wa gũthomithĩrio mwana ũgĩkorwo nĩguo wa kuoha na nĩguo wa gũikia thĩna-inĩ. Kũrĩ ũteithio wanaheo ona wa kũrĩhĩrwo nyũmba ũgĩkorwo ũteithio ũcio nĩguo wa kuoha na nĩguo wa gũikia thĩna-inĩ. Kũrĩ itũũra wanathiĩ ũkahoya gacumbĩ kana gacukari gagĩkorwo nĩko gakuoha. Bwana asifiwe sana. Ndeheirwo ahunjia arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ ona ũmwe ũrohora nĩ kuoha maroha. Gũtirĩ ona ũmwe ũrakwehereria gĩkunĩko kĩrĩa gĩgũkunĩkĩte nĩ kuongerera marongerera thimiti. Ũtũũre wĩ muohe nĩgetha ũtore ũnyarirĩkĩte. No Ngai nĩ aheanĩte njĩra ya kuma ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aheanĩte njĩra ya kuma kĩoho-inĩ kĩu. Tacokia meciria maku na thutha. Wĩcirie ona nĩko wanahũra thimũ. Ngwendaga ũndeithie na ciringi 1,000 na ciringi 200. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ume ng'aragui na nĩgetha ume thĩna-inĩ ũrĩa ũgĩkorwo mũkũnengeri nĩ gũkuoha arakuoha. Nowe ũreciria nĩ kĩrathi? Kwaya gũkorwo mũndũ ũrĩa ũinaga na mũndũ ũrĩa ũtambũrĩte mũno na mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie mũno nĩwe thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo ũrĩa ithuĩ tũmbĩtwo, ũciarĩtwo ũrĩa ithuĩ tũciarĩtwo, na nĩ arathaga akoiga mbura ndĩkoire na mbura ndĩakaga atĩa. Mbura ndĩakaga atĩa. Ngwendaga wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Obadia. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie Obadia. Mwathani arogocwo. Obadia one thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki King Ahab ndakunĩkaga ũthĩnjĩri, ndakunĩkaga arĩa metĩtwo na arĩa mamũrĩtwo. No mũthĩ ũyũ tarĩu nĩ ndehagĩrwo njukũ nyingĩ mũno cia kwaya ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũkaheo ũhoro ũgathikĩrĩria. Ũkarora ũkona mũkwĩri nĩ mwana waku wa kĩroho. Ũrĩa ũrathitangwo nĩ mwana waku wa kĩroho. Warũthĩrĩrio ũkona ũrimũ mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ũkona ũrimũ mũtheri. Tareke hũthĩre Kamau tondũ nĩ ndĩmwendete. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkenio nĩ gĩtĩ kĩu Kamau aikarĩire. Angĩenda kũmũng'aũra na timũrie kĩ atĩa aikarĩre, timwarie kĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwenda Ngai akĩrĩkia hamwe na ithuĩ thutha wa thikũ ici 40, tondũ ndĩroigire Saturday na Sunday andũ makahurũka na itirĩtaragwo. Tũrĩtaraga normal working days. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe ũguũrio na akũhe ũũgĩ. Ndũgakorwo rũrĩmĩ rwaku na meciria maku mathũku nĩmo magũtũragia thĩna-inĩ. Na nĩmo matũraga makuoheire ciana. Na nĩmo makũritũhagĩria rũge. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Ngai ekũndeithagia kũndũ ndanaingĩra. Nĩ ndirikanire hĩndĩ ĩmwe ndathire itũũra rĩa Katoroni mahoya. Na ndarĩ mahoya ma thikũ 21. Ndĩna ruo na ndĩna thĩna. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria thikũ 21. Na thikũ icio mahinda macio mahoya macio ndahoyaga Reverend Lecho mũhiki mũno, ona ndaninĩte mĩeri 3 kuma tweka ũhiki, na andũ aingĩ matiũĩ kũrĩa twekĩire ũhiki, no twekĩire haha Safari Park. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũgatindie ũkĩũria andũ manyitithanĩirio kũ. Ndwarĩ ho gwĩtwo, no Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marĩ ho. We ndwabatarane to gũtirĩ metha cia huragwo. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũcere wabataranagia hea. Ngai akĩnjatha gũthiĩ mahoya.
na ngĩthiĩ mahoya ma thikũ 21 no ngĩũka kũrĩkĩrĩria thikũ ya 20 ngĩtũmĩrwo mũtumia. Ngai akĩnjĩra mũtumia ũyũ ndũkamũthikĩrĩrie, mũtumia ũyũ ndũkamũigue na ndũkamũgeithie. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩnjĩra harĩa ndaikarĩte, mũriũ githĩ ndierirwo ndikarie? We no wario kanĩtio. Andũ a Ngai rĩngĩ nĩ maikaraga ta irimũ no ti irimũ. Na harĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũa ndaririo nĩ thayũ na riri. Na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩ thayũ na riri. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩnjĩra mũriũ, tondũ akĩrĩ o mũtumia mũkũrũ nĩ arona ta ndĩ mũriũ. Mwanake nĩwe ndĩrarĩria tondũ njĩrirwo ndika. Bwana asifiwe sana. No matũ nĩ mareka atĩa? Ũmenya nĩ maraigua nĩ kũreta. Bwana asifiwe sana. Ngĩthama gakiubu-inĩ karĩa ndarĩ tondũ nĩ makĩte tũkiubu ta tũtũ ndirĩgĩte kuo. Akĩnyuma thutha akĩnjĩra mwana wa niĩ nĩwe ndĩrarĩria. Mwana wa niĩ ndara. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ agĩta timu yake, agĩthiĩ akĩmera ndona mwana ũyũ te mũrwaru na tena thĩ. Magĩũka marĩ atumia atandatũ arabu atungu airũ mahana Wacirũ kũira. Mwathani arogocwo. Wacirũ ũyũ mũinithia marĩ airũ ũguo ũthaka mũirũ. Mwathani arogocwo. Ũirũ mũthaka. Magĩũka bakĩnjũria mwanake nĩ thĩna ũrĩkũ? To njĩrirwo ndika. Mabocirwo gũthiĩ kwĩ pastor in charge ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩrĩma kĩu. He mwanake twakora tena thĩna na tũramwarĩria na ndareka atĩa? Tũramũria kĩũria na ndareka atĩa? Pastor nake agĩũka na njĩrirwo ndika. Wĩ mwega. Na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kĩ? Mahoya. Wĩ mwega. Pastor agĩteithio nĩ Roho wa Ngai akĩra atumia acio ta thengerai mũndũ ũyũ. Mũtumia ũmwe hau gatagatĩ akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkwendaga kuoha nĩ twakĩoha. Mĩario ĩno tũkwendaga kũnyita nĩgetha ndakahote kwarĩria kĩrĩndĩ nĩ twamĩnyita. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mĩario mendaga gwĩka atĩa? Pastor ũcio ningĩ agĩcoka nĩ thake mũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai na agaitĩrĩrio maguta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona igoguo ndiaririe. Ngĩrĩkia thikũ yakwa ya 21 ngĩthiĩ ngĩkora pastor ũcio ngĩmwĩra Ngai akũrathime. No nĩ ũhĩtithĩtie kĩrĩma kĩa Ngai. Nĩ wohete kĩrĩma kĩa Ngai. Tondũ niĩ ndirokaga gũkũ ndungatwo nĩ atumi. Ndirokaga gũkũ nawe ũndungate. Ndirokaga gũkũ ndungatwo nĩ Ngai. Ndirarĩ na kĩndũ ndĩrendaga kuma kũrĩ inyuĩ. Akĩnjĩra njohera mũndũ wa Ngai. Ngĩmwĩra ti gũkuohera ngũkuohera. Nĩ Ngai agũthengie gũkũ. No gũcoka werũ-inĩ mũritũ mũno. Thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Tondũ ũguo nĩguo manyitaga andũ na atumia acio. Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njĩra ingĩ makĩgeraga na njĩra nditũ mũno, na Ngai agĩkĩndeithia ngĩhĩtũka mũtego ũcio. Ngai andirikania, ndakwĩrire ũkire ũgĩkira, ndagwathire ndũkarie ndwaririe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo nĩ ngwenda gũkwĩra ona ũmũthĩ ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa ũgũtwarana na kĩgongona gĩakwa. Na wathikĩrĩria andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũkũra tiga mũndũ wagwĩte. Mwathani arogocwo. Ngai andehera ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia. Kwĩ hĩndĩ Ahabu aihũrirwo nĩ roho mena Jezebel wa kwenda kũraga anabii a Ngai. Andũ arĩa magereire moko-inĩ ma Obadia marĩ andũ 100, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na nĩ arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, no gatagatĩ-inĩ karĩa atungatagĩra Ngai, hau nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie na ũnyite. Atungataga Ngai kwa ngoma thĩiniĩ. Tondũ Ahabu arĩ ũ? Mũragani. Jezebel arĩ ũ? Hayai, arĩ ũ? Rekei tũtwarane, arĩ ũ? Tondũ nĩo moragĩte Nabothu. Mwathani arogocwo. No thĩiniĩ wa gũkũ irima-inĩ kwa ngoma, thĩiniĩ wa gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya mũthamaki ũyũ mũragani, Ngai nĩ atigĩtie mũndũ wetagwo Obadia, ũtangĩarekire thakame ya andũ 100 ĩitĩke kana moragwo nĩ tondũ we nĩ etigĩrĩte Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia kĩrĩa Saitani arenda kũnina. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia kĩrĩa mũthamaki arenda kũnina. Kanitha nĩ ikũnyarira ngo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũtigecirie twĩna andũ mendete Ngai, nĩ gwĩtua maretua. No kwĩ Ngai thĩinĩ wa ũhoi-inĩ ũyũ wa mĩhianano ũkwamũra Obadia ahonokie wĩra wa Ngai. Ndaimono ikĩendaga na itekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. No rũgendo rũrĩa tũthiĩte nĩ rũritũ, ariũ na ithe witũ. Na haha tiho tũgũka kũninĩrwo, haha tiho tũgũka gũthirĩra, haha tiho tũgũka kũnyaganĩrio. Rĩu nĩ Ngai arute wĩra wake na Ngai eyonanie igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elijah mwaka wa 3, akĩĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Elijah agĩthiĩ kwĩyonania he Ahabu, nayo ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno kũu Samaria hĩndĩ ĩyo. Nake Ahab agĩgĩta Obadia, mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nake Obadia ũcio arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno, nĩ ũndũ nĩ gwakinyĩte atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jezebel oragaga anabii a Jehova amanine biũ-rĩ, Obadia ũcio nĩoire anabii 100, akĩmahitha 50 ngurunga-inĩ, akamaheaga irio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akamaheaga irio na kĩ? No mũthamaki atuĩte kũnina kĩ? Anabii anga? Arorete kũnina kanitha, arorete kũnina kĩgongona kĩa Ngai. No thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ kũrĩ na mũndũ wa Ngai. Thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ kũrĩ na Obadia. Thĩinĩ wa nyũmba yake, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova. Ndegũkĩhota kũhonokia andũ aingĩ, no andũ 100 ti anyinyi. Ta rĩu ũngĩtara ithuothe haha toko tũtikinyĩte 150. Bwana asifiwe sana. Andũ 100 ti kĩ? Andũ 100 ti kĩ? Na tondũ mũndũ ũyũ nĩ etigĩrĩte Jehova, rĩrĩa Jezebel oragaga anabii, akĩamũrwo nĩ Ngai mũruti wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki, na nĩwe warĩ mũrori wa maũndũ mothe ma mũthamaki. Akĩoya anabii 100 agĩthiĩ akĩmahitha ngurunga-inĩ,
ngurunga A makĩigwo andũ 100, ngurunga B gũkĩigwo andũ 100. Maandĩko maroiga anabii acio matiehingĩte. Ũguo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Obadia niwe wamenyaga kũrĩa gĩkuma. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai andehera rũgendo rũritũ mũno. Anjĩra rũgendo rũrũ ruothe gwĩ kũndũ woheirwo, gwĩ kũndũ wanyitĩirwo mĩgwate, gwĩ kũndũ wathinĩkanirio, no ndarĩ o hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrĩ o hamwe nawe, na harĩa ngwerekeirie nĩ handũ hatũgĩru. Mwathani arogocwo. Harĩa tũkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Harĩa ũkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno anabii aya moragagwo nĩ mũndũ mũkoĩ gwĩtwo Jezebeli. Ndamenyaga mũruti wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba yake nĩwe ũhonoketie amwe ao. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia wĩra wake. Ngai arodua Obadia wa ihinda rĩrĩ wa kũhonokia kanitha wa Ngai ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate. Kanitha wa Ngai ona atungatĩri nĩ marutĩirwo magongona maritũ mũno na makanyuithio miuma mĩritũ mũno, no Ngai ndũkanareke nyue mumo no ũmwe nĩ tondũ wa ũthamaki wa thĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ mohetwo na rũrĩmĩ rwao rũkanyitwo na rũgathĩrĩrio kuoha a Kenya, rũgathĩrĩrio gũtharia meciria ma andũ, no Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo. Niĩ ndiarĩho makĩnyua miuma ĩyo, niĩ ndiarĩho makĩgĩa na mĩhĩtwa ĩyo, nĩ nguga ũrĩa njũĩ na nĩ ngwaria ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ tondũ wa ũndũ. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte nĩruo rũnene, kũrĩa umĩte nĩkuo kũritũ. Mwathani arogocwo. Haha rĩu harĩa tũkwambĩrĩria rũgendo, menya nĩ hahũthũ tondũ wĩna ũũgĩ wa Ngai. Menya nĩ hahũthũ tondũ wĩna ũmenyo wa Ngai. Menya nĩ hahũthũ tondũ nĩ ũratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndiarĩ ho magongona makĩrutĩrwo bahasha cia brown. Sikukuwa hapo na hatuko pamoja na nyinyi. Tutire ho na ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngurunga-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Obadia aceraga kuo na tũmaĩ tũhehu. Ugai ameni. Na kamũgate. Amen. Na kwanja ũmenye tũmĩgate tũkwa mũthamaki no nginya tũkorwo nĩ twega, nĩ tũ-Broadway tũrĩa tũmenyere. Ona tũchoma nĩ tũhĩhie we. Ũramakio nĩkĩ? Ũrainainio nĩkĩ? Hĩndĩ ĩno Obadia akĩhũthĩka ta ũrĩa kĩgogo kĩahũthĩkire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, Ngai arogũteithia. No ririkane rũgendo rũrĩa ũthiĩte, kũrĩa waingĩrire na magũrũ maku, kũmwe ũkĩrĩa, kũmwe ũkĩnyua maĩ, kũngĩ ũgĩkomba mbeca, kũu guothe Ngai nĩ akuohorete. Arenda ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ nĩ kũrĩa angĩ makunĩkirwo na cuba, na cuba ĩgĩkunĩ nĩ tũramĩũraganga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ maikirio nyũngũ na magĩthirĩra kũ? Nyũngũ ĩyo nĩ tũkũmĩũraganga na nĩ ũkumĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũtiramakania nyendo iria tũthiĩte kũrĩa tũnyitĩirwo mĩgwate na kũrĩa tũnyitũkĩirio. Haleluya. Nĩ tũkwĩmunya, nĩ tũkwĩruta kũndũ kũu guothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Elijah ona ndeciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Obadia. No Ngai nĩ eciragia na nĩ amenyete ũhoro wa Obadia. Ngai nĩ amenyete mũndũ ũgwĩtwo Obadia hau nĩ tondũ wa anabii 100. No tũremwo nĩ kũhonokia makanitha mothe marĩa manyitĩtwo mĩgwate. No tũremwo nĩ kũhonokia andũ othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate. No Ngai honokeria andũ a kĩgongona gĩkĩ. Ona makĩrĩte 100, ona makĩrĩte 200, honokeria andũ aya matikainamĩrĩre mĩhianano.
na matikanyitwo mĩgwate, mahingĩrwo nĩ Jezebeli, mahingĩrwo nĩ Ahabu. Mwathani arogocwo. Ngai aromuohora ng'endo-inĩ cianyu ciothe. Ngai aromuohora ruo-inĩ rwanyu ruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuohora. Ngai akwĩra ũkire ona warĩrio wĩke atĩa, nĩgetha ũtobore harĩa ũrĩ. Ugai ameni. Ngai akwĩra wanĩrĩre, ndũgetigĩre kwanĩrĩra tondũ nĩwe wakũhe hinya wa kwanĩrĩra. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte na maũndũ marĩa ũiguĩte magũkũritũhĩria rũgendo, maige thĩ. Maige thĩ. Na wamaiga thĩ, nĩ ũkũhota kuohoka thikũ-inĩ ici 40 ikiuga ithire, tondũ kwĩna ũrĩa Ngai arenda na thikũ ici 40. Haleluya. Tarekei ndĩmwĩre, ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Nĩguo tũngĩroima Israel na mũtumia wakwa, tũbukĩte ndege, tũkabuku mĩkawa, no Ngai agĩtwĩra ona mũbukĩte, ona mũrĩhĩte, mũtikoime kũ. Mũngĩrahoya twĩna kũ? Tondũ bara nĩ caci. Bwana asifiwe sana. Mũcoke muge Ngai ndateithagia andũ ake. Rũgendo rwarĩ rũharĩrĩrie, rũkarĩka tũngĩkumaga kuo mũthĩ. Nĩ ũkuona ta tũngĩoima, tũngĩahingĩrĩrio kũ. Ingĩoka gũkũ hunyũkĩte tondũ wa gũteng'erio nĩ Gaza. Mwathani arogocwo. Na bara ĩkuma ndĩoĩ mũgeni kana mũikari kũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩaria, no, mũtikoime bũrũri-inĩ, mũtigetĩkĩre gũthiĩ kũu mũrerirĩria gũthiĩ. Tũrendete atĩ tũrĩ ũgĩ mũno, tenda kwamba gũthiĩ kũmũthiganĩra itũũra kũrĩa tũkũmũbatithĩria. Tũrahoririo na twerwo tũtigathiĩ, tũtigwĩka atĩa, tũtingĩthiĩ. Niĩ njũĩ Ngai ũngitagĩra hamwe na nyũmba yakwa, njũĩ Ngai ũgitagĩra kĩgongona gĩake, njũĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, na Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩakena tũkorwo twĩna kũu tũkuire nakũ. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ithuĩ tũtiũĩ kũũra, no tũkinyĩrwo ũigue nĩ wathecerwo ũkamũgwĩka. No Ngai akona handũ hothi ũkenogie rĩ, handũ hothi ũgathĩnĩkĩre wehurũ, ũgaikara ũnegenete. Nĩguo ndĩrarĩhĩte mbeca nyingĩ, mũkawa ũcio ũrarĩ na macuka ma white, rĩu wanjĩra ndikarie na ndigathiĩ, arabu rĩu ningĩ niĩ ndege ĩrĩa yanangua haraihu nĩ kuma haha nginya Kitengera, rĩu niĩ ũhoro ũcio ũkanegena. No ndũramenya ũndũ ũrĩa Ngai arakũgite. Ng'endo iria ciothe tũthiaga, Ngai witũ nĩ akoragwo aciũĩ, na nĩwe ũkoragwo ahingũrĩte njĩra. Iria ciarema, Ngai witũ nĩ oĩ gĩtũmi. Gĩtũmi gĩa kĩgongona kĩa Ngai gũkorwo gĩkinyĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩo. Nowe ũtuĩtwo Obadia, no ndwĩũĩ na ndũremenya. Nĩngwenda wĩtaũkwo, tena ũcio mũriganĩtie, nĩngwenda wĩmenye we. Bwana asifiwe sana. Mwĩra rĩngĩ, nĩngwenda wĩmenye, tondũ nĩwe ũhetwo hinya wa kũhonokia wĩra wa Ngai, nĩwe ũhetwo hinya wa kũhonokia kĩgongona kĩa Ngai, nĩwe ũhetwo hoti wa kwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia, maandĩko maroiga arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno. No nĩ gwakinyire rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jezebel oragaga anabii, moko-inĩ make mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia akĩhokerwo anabii a Ngai 100. Akĩmagayania ngurubu 2, akĩmaiga ngurunga-inĩ, akamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, akamaroraga wega na akamaiga wega. Ũmũthĩ ũyũ kanitha wa Ngai wĩ hari mahututi. Athĩnjĩri nĩ ndamwĩrire kĩgongona nĩ gĩacenjio, nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Acirika nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Ngai arokũhe Roho Mũtheru akũguũrĩrie na wĩtĩkĩre kũhũthĩka ta Obadia ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩtĩkĩre kũhũthĩka ta Obadia ihinda-inĩ rĩrĩkũ? No ndũgakorwo nĩwe wa gũthatia andũ a Ngai.
ndugakorwo niwe wa guthukia andu a Ngai meciria, ndugakorwo niwe wa kuruturura andu aria Ngai acokaniriirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andu maregire Ngai cira makioithio mianano ni Elijo noguo Ngai mona akirugamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elija akiuma muciĩ akĩra andũ othe mbũrĩ njethana nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova rĩrĩa macemanirie. Akorwo nĩ Jehova ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma muciĩ akĩra andũ othe mũrĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu ona ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ ciamĩkĩra cia kũmarathagĩra kwaga kũiganĩra anara. Elija akiuma muciĩ akĩra andũ othe mbũrĩ njethana nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Anabii acio a Baali makĩoya Baali na andũ 100 rĩrĩa Elija okire mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elija akiuma muciĩ akĩra andũ othe mũrĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova. Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Elija noguo akĩhoya Ngai mũno akĩrugamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elija akiuma muciĩ akĩra andũ othe mũrĩ njethana nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova. Elija akiuma muciĩ nĩgũkũgĩa ng'aragu na ngacoka mwamenya Jehova rĩrĩa macemanirie. Nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elija akiuma muciĩ akĩra andũ othe mbũrĩ njethana nĩgũkũgĩa ng'aragu Amen, amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ nĩ ndamũkĩra roho wa Obadia. Nĩ ngwĩtĩkĩra kũhũthĩka nĩ roho ũrĩa wa ma. Ndigwĩtĩkĩra gũthũkia wĩra wa Ngai. Ndigwĩtĩkĩra kũũraga iheo cia Ngai. Ndigwĩtĩkĩra kũũraga anabii a Ngai. Arĩa Ngai ekũhotithia kũhonokia nĩ ngũhonokia. Tondũ nĩ niĩ thurĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngũgeragia gwĩciria
uhoro wa mundu uyu gwitwo Obadia nikionete nikiaiguite ni ati eciritie nigetha honokia andu aya 100 itanjira atiriri muciĩ-inĩ gwaku ri ni mwana ũrĩkũ uhonokagia gukira ũrĩa ũngĩ? Ni mwana ũrĩkũ waragĩrĩria gukira ũrĩa ũngĩ? Ni mwana ũrĩkũ ũtetagira gukira arĩa angĩ? Ni mwana ũrĩkũ ũtendaga akĩorotwo? Mwana ũcio wa ngoro yaku ri, Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio wi ngoro-inĩ yaku ri, mwana ũcio wendete mũno ri, mwana ũcio tendaga akĩorotwo ri, mwana ũcio tendaga akĩarĩrĩrwo ri, uregaga arĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Uregaga orotwo nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Umwaragĩrĩria ona ekĩte ũru nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Na nĩ ũiguaga niĩ mwana wakwa ng'ania ngĩhutio, menyage kũraihu na niĩ ndĩ mũciĩ gwakwa. Ruo rũu ũiguaga rwa mwana waku, thĩna ũcio ũiguaga wĩnaguo wa mwana ũcio wendete, ũkue arĩ kanitha, ũkue arĩ kĩgongona kĩa Ngai, ũkaiguaga ruo rĩrĩa mũrũ wa ithe wanyu arathĩnĩka, rĩrĩa mwarĩ wa ithe wanyu arathĩnĩka, na rĩrĩa kanitha wa Ngai ũrĩ na ruo. Ruo rũu ũiguaga rwa mwana waku rũrute kũu mũciĩ ũrũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nigetha ũhote kũgaya na gũkua roho wa Obadia. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ruo aiguire rwa anabii makĩũragwo, na maroragwo nĩ mũnene wake, nĩ mwathi wake. Ũmũthĩ ũyũ no kwage mũndũ wĩna roho wa Obadia ona thĩinĩ wa thirikari-inĩ, ona thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ o wothe, no thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai arorekereria roho wa Obadia nigetha honokie mbeũ ya Ngai, nigetha maciaro ma ũnabii matikanae gũthira. Mwathani arogocwo. Nĩ agitĩrire mbeũ ya ũnabii, nĩ arũĩrĩire mbeũ ya ũnabii ndĩkae kũninwo nĩ Jezebeli. Mwathani arogocwo. Ngai arogwĩkĩra mũrigo ũyũ wendo ũcio ũkoragwo naguo wa mwana waku ũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Meciria-inĩ maku rũgendo ruothe wanathiĩ rũgakuoha wĩ muohore. Kĩndũ gĩothe wanarĩa gĩgakũnyitũkia, Ngai nĩ akuohorete. Kũndũ guothe wanahingĩrwo, kũndũ guothe wanahingĩrĩrio, nyũngũ-inĩ wanaikio, cuba-inĩ wanahingĩrwo, Ngai nĩ akũrutĩte kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo kĩrĩa warĩire gĩgĩkwĩhia gĩtigũcoka gũkwĩhia hĩndĩ ĩngĩ. Kĩrĩa warĩire gĩgĩkũnyita mĩgwate, Ngai witũ arogũtegũra mĩtego-inĩ ĩyo nigetha ũhote kũhold anabii ona arĩ 100 ũmahonokie gĩkuũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, nake Ahabu agĩkĩra Obadia atĩrĩ, thiĩ ũgere bũrũri wothe, ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maĩ, ona tũrũĩ-inĩ tuothe, na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki, tũhonokie mbarathi, ona nyũmbũ itigakue, nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ ciothe citũ. Mwathani arogocwo. Mũthamaki arauthĩrĩria Obadia arona mũrĩithi, tero ũcio mũriganĩtie mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Mwĩre na hinya. Mũthamaki arona kĩ? Na nĩ amũtũma amwĩra umagara Obadia, ũthiĩ ũgethe bũrũri wothe kũndũ ũngĩona nyeki, tondũ riũa nĩ rĩarire mũno. Kũndũ ũngĩona nyeki, tũhonokie mbarathi citũ, tũhonokie ndigiri citũ, tũhonokie ũtonga witũ. Mũthamaki arona kĩ? Mũthamaki arona ũto? Nake Obadia arona kĩ? Haha egũthiĩra kũhonokia nyũmbũ, na haha egũthiĩra kũhonokia mbarathi,
na mahiũ mothe ma mũthamaki nĩ arĩhiũkaga akanyitirĩra nabii anga. Athamaki monaga ũtonga tondũ methaga ũtonga na thĩni. Athamaki monaga mahiũ tondũ nĩmo mamakenagia. No Obadia ararũthĩrĩria ngurunga iria hithĩte andũ a Ngai. Obadia ararũthĩrĩria ngurunga kũrĩa gũtwara mĩgate iteithie anabii a Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthamaki aramũtũma matũũra mothe, ithima-inĩ ciothe cia maĩ, tũrũĩ-inĩ tuothe, kũrĩa kwĩ nyeki ya hĩ, kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ũthiĩ ũrehe nĩ tondũ wa mahiũ maitũ. Nake Obadia akagĩa na magũrũ magũthiĩ kũhang'ĩra wĩra wa Ngai. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, na Ngai arokũhe ũtaũku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thiĩ ũgere bũrũri wothe, ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maĩ, ona tũrũĩ-inĩ tuothe, na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki, tũhonokie mbarathi, ona nyũmbũ itigeke atĩa, itigakue, nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ. Mũthamaki arahonokia kĩ? Rekei twarie, mũthamaki arahonokia kĩ? Uga na hinya. Ũguo kaingĩ na kaingĩ athamaki indo iria mahonokagia nĩ indo iria ikũmato na indo iria ikũmaho. Bwana asifiwe sana. No Obadia anyoteire muoyo wa mũnabii auhonokie na ũthare. Tuĩka Obadia, tiga kwĩyohithania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Mwathani arogocwo. Na andũ aya mũreyohithania nao nĩ andũ atongu, na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tarĩ itonga nyingĩ, ona arĩa managĩa matatũ. Ingĩona accident, ngari nĩ tuona ka accident kanini nĩ yagaragara maita ndoragia maku andũ aigana, oragia nĩ yahũrwo mũno nĩ ũndũ ĩngĩrũngĩka, akerwo haku andũ atano, ngũragia itawa rĩa mwena ũyũ nĩ rĩabunjĩka na nĩguo rĩ goro tondũ ararũmbũiya indo. Bwana asifiwe sana. Nake ndereba omĩte kũmwĩra nĩ oraga andũ ana. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ wona ta yathũka cethi, nĩ wona ta ĩngĩcoka raini, tondũ ndarĩ na bata na mĩo, ndarĩ na bata na andũ, ena bata na mbarathi yake, ena bata na nyũmbũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ena bata na nyũmbũ yake. Na andũ arĩa manakorwo matatũ-inĩ nĩ megwĩtĩkania nani ũguo. Niĩ kũhĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ baba wa Naomi, no anyandĩkire thikũ igĩrĩ ngĩiya 150 rĩkĩaga, ngĩhĩtithania we ngĩbutwo, na Ngai agĩtigwo arĩ onga. Bwana asifiwe. Ũguo wona twĩ ndũgũ na Naomi ũkamenyaga yumĩte harai, kũhĩndĩ baba warĩ gĩtonga gĩake. Ndahetwo skundi tene mũno, ngari yetagwo Baraka, ũkiũra 150. No korwo nĩ manjakire nĩ mangĩarĩo ni. Ũguo nao hau matiohĩgĩte. No nĩ ndageretie biũ kũrĩthinĩkĩra handũ heho twathinĩkagĩra haha ũguo. Ũguo tũtirĩ hĩndĩ mangĩacionire icio na mangĩatindire hau. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa njĩra iria tũgeraga, iria itũnyitĩtie kĩ? Mĩgwate. No Ngai nĩ atuohore? Ngai nĩ atuohorete. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ekĩte atĩa? Ngai nĩ atuohorete. Mwathani arogocwo. Rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte, ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ makenagio nĩ indo ciao. Ndagĩka ĩyo ngĩhũrĩrwo nĩ mũhĩndĩ. Nding'ori, wewe iko fika wapi? Ngĩmwĩra niko hapa Naivasha, nimesimamishwa na askari. Akijira atĩrĩ, ukiwapatia pesa hiyo ni yako. Mimi pana iko, mimi haina pesa ya kupatia askari. Wekĩrwo hinya nũ? Nĩ mũnene wa? Nĩ mũnene? Kama nashika gari, shika gari. No ndiakĩmwĩrĩte nĩ tũkĩrakĩgio kana kĩ. Akĩnjĩkĩra hinya ngĩmenya ona ndetio kĩndũ ngũmera mahũrĩra Sharif. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe mwene nga, niĩ ti niĩ mwene kĩ? Niĩ nĩ gũtũmwo njĩkire atĩa? Akĩnjĩra ona ndururu ndũkananeane, ũkuĩte mĩrigo yakwa. Ona ingĩgagũtũma kũ
Bwana asifiwe sana. Ndukananeane ona teni. Ngimwira ndikaneana tondu wera mundu utendete kunea. Bwana asifiwe sana. Akijira mirigo yake ni mitheru, ngari yake ni theru ina indo ciothe, maundu make mothe ni mega, uguo ndukagiywo ni mundu. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu gwitwo Ahab akimenya mbarathi ciake ciina thina, itihota kumukua ita-ini. Mbarathi ciake ciina thina, itihota kumukinyia kuria arathie tondu kwina ng'aragu. No ng'aragu ino yonekana nigetha ritwa ria Ngai ria mbarario, na Elija atige kuirwo na atige kuhuthio. Kwi mathina mekuonekana nigetha Obadia mbarare. Kwi mathina mekuonekana nigetha Elija na atamenyekanite wega amenyekane thiini wa ritwa ria Jesu. Ningithanagia kiugo kiu na rugendo ruria tunyitite rwa matu-ini. Ndioi tuinainaga niki, ndioi tuthinaga niki, tondu tutioi kuria marua maitu mangiuma. Marua maitu me thiini wa kiugo kia Ngai, magututongoria rugendo-ini ruria tunyitite, magututongoria ng'endo-ini iria ciothe twithiaga. Uguo ndurabatara kuinaina. Mwathani arogocwo. Mundu gwitwo Ahab akiaria na mundu gwitwo Obadia, thie bururi wothe ugethere nyumbu ciakwa gia kuria, mbarathi ciakwa gia kuria, nigetha tuhonokie ruri ruru rwa mahiu rutikae gutura. No rugendo ruru rwa Obadia, Elija ni ahaririirio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Elija ni arahuritwo ni Ngai. Elija ni ahaririirio no. Na maratungana andu eri mari a roho umwe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuma utungane na mundu wa roho waku, no ti mundu wa gukuraga ngoro, ti mundu wa gukubacania, ti mundu wa guguthinikania. Ngai arokuhe Obadia uria wi waku, arokuhe Elija uria wi waku, urwamukira roho wa Ngai nigetha gutongoria ng'endo-ini ciaku ciothe. Na marua ni uhetwo, kila kindu ni githeru, kindu giothe ni kiega, license yothe ni njega, ndukaigue wina thina kwanirira na kuga Jesu ni mwathani. Marua mothe ni me, marua mothe ni ki, marua mothe ni mega. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, tondu ucio makigayana bũrũri ucio o eri, o mundu auhungure mwena wake. Ahabu akigera mwena umwe wiki, onake Obadia akigera mwena uria ungi ari o wiki. Maandiko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Obadia ari njĩra agĩthiĩ, agĩtũngwo nĩ Elija, akĩmũmenya, akĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, ĩ nĩwe mwathi wakwa Elija. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ nĩ niĩ. Gĩthiĩ ũkere mwathi waku ũũ atĩrĩrĩ, Elija egũkũ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ njĩhĩtie wĩhia ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũkwenda kũneana niĩ ndungata yaku moko-inĩ ma Ahabu anjũrage? O ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũraga muoyo-rĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe kana ũthamaki mwathi wakwa atarekanĩtie ũgacario kuo. Na hĩndĩ ĩrĩa moiga atĩ ndarĩ gũkũ, akehĩtithia andũ a ũthamaki ũcio kana rũrĩrĩ rũu, moige na ma atĩ matikuonete. Nĩ Elija ũrethwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai areka Elija atũngane nao? Ngai areka Elija atũngane nao? Bwana asifiwe sana. Ngai arohĩtithania njĩra citũ na Ahabu. Ngai arohĩtithania njĩra citũ na Jezebeli. Ithuĩ tũtigũtũngana na Ahabu, ithuĩ tũtigũtũngana na Jezebeli. Haleluya. Ngai arohĩtithania njĩra ciaku na thũ ciaku, ndakareke ũtũngane na thũ ciaku. Ngai akũgitĩre na akũhithe, na Ngai ndakareke ũtũngane na King Ahab. Bwana asifiwe sana. Areke ũtũngane na mũndũ ũrĩa ũngĩkũiguĩrĩra kĩ, na mũndũ ũrĩa ũngĩkũhonokia, mũndũ ũrĩa ũngĩkũmenyerera, mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Atũmĩtwo nĩ Nga, atũmĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Atũmĩtwo nũ? Uga ameni.
Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ gwĩtwo Obadia akĩũria Elijah, ngwĩciria we nĩwe Elijah. We nĩwe ũrekanĩtio gũkũ guothe nĩ mũthamaki. Tũtũra tuothe gũtirĩ handũ mũthamaki atahungurĩte. Gũtirĩ handũ mũthamaki ataingĩrithĩtie andũ nĩgetha magũcarie. Ũcoke ũnjĩre niĩ thiĩ ngoige nĩ nguonete. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ ta Obadia. Mwathani arogocwo. No nĩ amenyaga rũũru rwa mũndũ gwĩtwo Elijah rũrĩa rwĩ ngurunga-inĩ no rũrarĩa na no rũreka atĩa. Mwathani arogocwo. No rũrarĩa na no rũreka atĩa. Ugai na hinya. No rũrarĩa na no rũreka atĩa. Korwo Ahabu niwe watũnganire na mũndũ gwĩtwo Elijah rĩa mbere, toko nĩ kũmũraga angĩamũragire. Ngai aroreka tũtigatũngana na Ahabu. Ngai aroreka ndũgatũngana na Ahabu, ũtũngana na mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire. Ngai arogũtigithũkania na thũ ciaku, na kũrĩa manakuohera kuma nyinyi-inĩ waku, kũrĩa manakuoheria, kũrĩa manakũnyitĩra mĩgwate, Ngai nĩ akũhotanĩire na nĩ akũhonoketie. Rũciaro rwaku rũtiĩrumĩka tondũ we wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciaku itiĩharaganio tondũ we wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Elijah atũnganire na mũndũ gwĩtwo Obadia, na Obadia ndamũhithire. Akĩmwĩra mũthamaki rĩ, aheanĩte marũa wethwo bũrũri ũyũ. Athamaki nĩ maheanaga marũa nginya andũ a Ngai manyarirwo. No kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai. Ngai nĩ egũkũhĩtithania na Ahabu ndwĩtũngana nake. No ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka, ndekwaga gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndekwaga gwĩka atĩa. Ngai ndekwaga. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũrutwo no nginya wĩke atĩa. Mwathani arogocwo. No nginya wĩke atĩa. Wĩra ũcio no nginya ũrutwo. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũhinga no nginya wĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu we nawe ũkuga atĩrĩ, thiĩ ũkere mwathi waku Elijah egũkũ. Na ũmenye kĩu nĩ kĩgũthũ. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ndathiĩ o ũguo njehere harĩwe, Roho wa Jehova egũcoka akuoe agũtware kũndũ itoĩ. Na tondũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ njĩre Ahabu ũhoro ũcio, nake acokia kwage rĩ, no kũnjũraga akanjũraga. No rĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova, gwata ndĩ o mũnyinyi. Uga gwata ndĩ o mũnyinyi. Ndũire ndĩtigĩrĩte. Uga niĩ ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova, kuma ndĩ o mũnyinyi. Ngai ndeithia, Ngai hotithia kũrũgamia wĩra waku wega. Tondũ kuma kĩhumo-inĩ gĩakwa nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ ndũire ndĩtigĩrĩte Ngai kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ gwĩtwo Obadia nĩ arataũkwo nĩ roho wa Elijah. Niĩ ndirĩ mũkĩĩgu Elijah, ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ndakinya he mũthamaki ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ maya makwa maya marĩra nĩ nyonete Elijah. Mũthamaki akuga atĩ athiĩ ũmũre. Ngĩũka gũkũgĩra Elijah rĩ, roho wa Ngai akuoire agũtwara kũndũ kũngĩ. Ngũcoka ngũrute kũ? Na niĩ rebu ĩrĩa ũrĩ ya Roho Mũtheru rĩ, ndingĩhota gũtaũ. Mwathani arogocwo. Niĩ roho wa Ngai andungataga ndakuona. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matungatagwo nĩ roho wa Ngai marũgama kĩgongona-inĩ. Ena kũu nja akoragwo arĩ o mũndũ wa kawa. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtĩkĩra kwĩikia riko tondũ mũthamaki nĩ egũthiĩ anjũrage. Ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kuga nĩ nguonete Elijah. Ndingĩtĩkĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩ ndaũkagwo nĩ ũtungata waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ndaũkagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũgũtungataga. Nĩ menyaga ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ehana. Nĩ ngũthiĩ ndĩtue mwega na nginyie riboti harĩ mũthamaki. Ngũcoka nduĩke mũndũ wa mũhahe. Tondũ ngwĩrwo nĩ wamuona biũ Obadia wĩna nĩ wona Elijah.
niĩ ndamuona na maya makwa marĩraga na ndakwĩra na rĩu ningĩ korwo arĩ Divine angĩera mũthamaki ona ndĩraguo rĩ Divine nĩcio cionaga mawoni macere na ũnabii mwĩke atĩa akĩra Elija ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ndingĩgeria kuga nĩ nguonete ndingĩgeria kuga nĩ tũcemanĩtie tondũ nĩ njũĩ marũa nĩ mareketio bũrũri wothe nĩ King Ahab ciana icio nĩ irorwo na mũtumia wake. Bwana asifiwe sana. Ngũthiĩ njuge nĩ ndakuona Elija ngũthiĩ njuge nĩ ndakuona ngũtigira ũikarĩte haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi kana ngũtigira kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũrĩa Karimeli tũgĩũka na thigari cia Ahabu rĩ ndĩmere ona ĩrĩrĩ ikinya rĩake haha nĩho tũkwarage na haha nĩho kũhurũkaga tondũ nĩho hena kĩru acoke akorwo nake Elija nĩ arĩirio nĩ Ngai amwĩra hũndũka ũthiĩ kĩrĩma igũrũ garũrũka ũthiĩ kũndũ kũna. Obadia arĩ ngombo njũgĩ ũrogĩa na ũgĩ ta wa Obadia tondũ ndendaga gũthiĩ gũthitanga mũndũ wa Ngai ndendaga gũthiĩ kũneana mũndũ wa Ngai moko-inĩ ma mũragani no mũthĩ Obadia mahinda maya maroria mũngĩkuĩte na makanitha mahingwo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtigithũkania nao na arotũhĩtithania njĩra nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Kanitha nĩ ihingagwo no andũ a Ngai nĩ mohagwo no kiugo kĩa Ngai tikio kiugo kĩa Ngai tikio ugai na hinya kiugo kĩa Ngai tikio. Mũndũ gwĩtwo Paulo agĩtarĩria mũriũ Timotheo amwĩrire ũmenye niĩ nĩ nyitagwo na Ngai kĩothe no kĩrĩa ngũhete na kĩrĩa ngũrĩithĩtie nakĩo na ngũbundithĩtie kĩu gĩtioheka. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkaga atĩa? Kiugo kĩa Ngai gĩtiohekaga. Obadia akĩmenya niĩ ndikwenda gũkua premature death tondũ niĩ nĩ njũĩ Ahabu ndarĩ thithi. Mwathani arogocwo. Ahabu nĩ gwĩtua etuaga mwe no nĩ mũragani. Mũka wa Ahabu nĩ gwĩtua etuaga mwe no nĩ mũraga. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana 13. Kaĩ we mwathi wakwa ũtakĩheirwo ũhoro wa ũrĩa ndekire hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Jehova ũrĩa ndahithire andũ 100 ona anabii acio a Jehova 50 ngurunga-inĩ na ngamaheaga irio ona maĩ. Na rĩu we nawe ũkũnjĩra ũũ thiĩ ũkere mwathi waku atĩrĩ Elija gũkũ na nĩ kũũraga akanjũraga. Nake Elija agĩkiuga atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita atũũraga muoyo o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ ti-itherũ ndirĩ hingo itekũmwĩonithia oro ũmũthĩ. Obedi akĩhũthĩrwo nĩ ũho. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ hagĩte ka-leakage tondũ gwethwo list rĩ nĩ kuoneka nĩ kũrĩ anabii mataroneka. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ anabii matareka atĩa? Matirĩ mocarĩ na matirĩ mĩciĩ kwao tondũ arĩa makĩũragĩtwo githĩ matiakĩrĩ mocarĩ. Rekei twarie. Bwana asifiwe sana. Arĩa moragĩtwo mekũ na arĩa matoragĩtwo mekũ me mĩciĩ-inĩ. No rĩu haha kũrĩ anabii maraga mĩciĩ na matironekana tũburi-inĩ. Nĩ ũkwaga ũhithĩtwo nĩ Ngai. Ndũkuonekana ũhithĩtwo nĩ Ngai. Ndũkuonekana mocarĩ. Haleluya. Na ndũkũnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩũria Elija ko ũtekũigua ũrĩa ndekire ko ũtaramenya ndĩrĩ o thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya mũthamaki nĩ ndoete andũ 100 ngamaiga 50 ngamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona ta mũthamaki amenyire kaũndũ karĩkũ. Hau nĩguo ndĩciragia ngeihũrĩria. Nĩ ndĩrona Jezebeli ta menyete kaũndũ karĩkũ. Rĩu ningĩ ndacoka thiĩ ndĩmũhe ũhoro waku mwathi wakwa nĩ akuona ndĩrĩ ngwatanĩro na anabii na ona niĩ ngũnyitwo njĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũgũtungata mehithĩte matekuonekana na matiĩthũkio meciria nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũgũteithia mehithĩte
na matietaũkĩka na matingĩthũkio meciria nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũkũnyitĩrĩra mehithĩte, andũ matangĩthũkio meciria. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana nĩgetha tũrĩkie. Elija era Ahabu mũndũ gwĩtwo Obadia atĩa atĩ gũtiĩtuka iteyonithanĩtie harĩ Mwathi, akĩhũthĩria Obadia ugai na hinya, akĩhũthĩria Obadia tondũ nĩonire ndikwenda gũthinĩkania mũndũ ũyũ tondũ nĩ mwana wa kĩroho, no nĩ ngũkũhũthĩria wĩra Obadia, nĩ ngwĩyonithania kũrĩ mũthamaki Ahab na ndikũmwĩtigĩra niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhũthĩria wĩra, Ngai arotũhũthĩria muonere wa maũndũ, Ngai arotũhũthĩria mũiguĩre wa maũndũ, na Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Obadia agĩgĩthiĩ gũtũnga Ahab, akĩmũhe ũhoro ũcio, nake Ahabu agĩthiĩ agĩtũnga Elija. Maandĩko makoiga atĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahabu onire Elija rĩ, akĩmũria atĩrĩ, mũnya andũ haha ngenagia mũno. Ũyũ nĩ mũthamaki ũngĩrirĩria gũtũngana nake? Tarekei twarie ta andũ. Nĩ egũtũmana gethwo, ũguo ndarĩ na thayũ, tondũ aramwĩra atĩrĩrĩ, mũnyariri ũyũ wa andũ a Isiraeli nĩwe ũyũ. Bwana asifiwe. Katiguo maandĩko maroiga mũndũ ona no arute gĩthii gĩa ũthamaki akĩige thĩ, arorete kamũnyariri ga Isiraeli. Haleluya. Ũrĩa ũretwo mũnyariri wa Isiraeli, ũrĩa ũretwo mũthũkia wa wĩra wa Ngai. Haleluya. Nĩwe watigirio iga nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3, na tũkonana na Ahabu kana ngacoka gũkũ mũmenya Jehova nĩwe. Bwana asifiwe sana. Na ndiragũagũa na ndirase. Bwana asifiwe sana. No ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai areke mũtũngane na andũ acio mũmũrore nĩwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ahabu akĩũria, nĩwe ũyũ rĩu we Elija? Nĩwe? Kamũndũ kanini na ũmenye Elija ndarĩ mũraihu ta Jeremia, arabu ndarĩ nderu. Ũguo arĩ o mũndũ mũnyi. Aya ndarĩ mũkũrũ. Ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Elija ndarĩ mũkũrũ. Nĩ ndĩgũthomithia harĩa Elija akũrĩire. Mwathani arogocwo. Na ndarekirwo nĩ Ngai akũre wega, amuoire ta gĩcaũ ta mbogo ya werũ, tondũ na igũrũ no kũbataranagia andũ menahi. Ngai ndoire mũndũ mũkũrũ. Elija akĩoywo rĩ, arĩ mũndũ wĩna hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo Ahabu ararigwo, nĩwe ũyũ? Nĩ ũiguaga mwĩrĩ wega? Bwana asifiwe sana. Akamwĩra yo na ndirĩ handũ haratura. Rĩu we nĩwe Elija? Ndũkamake nĩ ciugo iria ũkũigua na matũ maku. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũkuona na maitho maku. Haleluya. Menya ona Elija nĩ aigĩrĩirwo kĩ? Kana gĩkĩ ti kĩgenyo? Andũ a Ngai. Kana gĩkĩ ti kĩgenyo? Agĩtwo mũnyariri, we ũkĩaria mana nĩ ũyũ Elija ũrĩa arĩ mũhonoku rĩ. Mũndũ ũyũ nĩ Ngai muoyo rĩ, nĩ mũnyariri wa andũ ake. No mũthamaki arona mũndũ ũranyarira kĩ? Tondũ nĩ aroiga kũgĩe ng'aragu na gũka. Tondũ nĩ aroiga kũgĩe thĩna na gũka. Ihinda nĩ rĩakinya rĩambate kũrĩa Karimeli. Mwathani arogocwo. Athiĩ agathaithanĩrĩre andũ aciaretwo mũnyariri wao, nĩgetha kũgĩe mbura, mĩgũnda ĩthakare, maũndũ magacĩre, Ahabu ahũne atige inege. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Ũyũ mũnyariri wa Isiraeli nĩwe, no nĩ kanua ka mũthama, tondũ nĩ arakarĩtio nĩ era, tondũ Elija ndara compromise. Ona ithuĩ tũtirĩ ready gũ compromise na maũndũ marĩa marĩ kuo, na nĩ tũkũirangwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũnyũrũrangio andũ a Ngai, no tũtikuoneka, nĩ kũrora marĩroraga wega.
niko kau. Nake agicokia atirĩ raini ya 18, niĩ ndinyariirĩte Isiraeli. Return to the ugai, return to the niĩ ndinyariirĩte. Ndũkaguoyohio nĩ ciugo cia Ahabu. Return to the niĩ ndinyariirĩte. Ugai na hinya. Katiguo maandĩko maroiga nĩ raini ya kaigana 18. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndinyariirĩte, no nĩwe ũmanyariirĩte mwĩna nyũmba ya thoguo, nĩ ũndũ wa gũtigana na maathani ma Jehova makarũmĩrĩra Mabaali. Mwathani arogocwo. Haleluya. Niĩ ndinyariirĩte ya Kenya na ndinyariirĩte kanitha wa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie mũrĩ ahonoku na mũtirĩ ahonoku. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie nĩ mũĩ Ngai na mũtimũĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie mũrĩ ahoi no mũtirĩ ahoi. No niĩ ndĩraria kiugo kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinyariirĩte. Nĩ inyuĩ mũretua mũratungatĩra Ngai wa igũrũ no mũratungatĩra Mabaali. Magongona manyu kũrĩa mũrutagĩra mũtitũ nĩ moĩkaine. Nyũmba-inĩ iria mũrutagĩra magongona nĩ ciũĩkaine. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyariirĩte wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra irio metha-inĩ ya Jezebeli. Anabii ũmenye nĩ ahono. Haya, kanitha Mwathani arogocwo. Ũraigua ta maretwo kĩ? Maretwo anabii. Na marathagĩra mũthamaki maũndũ marĩa matarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrirĩria gũtirĩra ngoro ya mũthamaki na kũmũhe ũhoro wa ma. Elijah akĩmwĩra acio mũrĩaga metha-inĩ ĩmwe nao, acio moinũkagia sadaka yumĩte mĩhuko-inĩ ya ũthamaki, thiĩ ũnyũnganĩrie mamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Thiĩ macokanĩrĩrie othe 450 arĩa matwaranaga na Jezebeli na arĩa ũtwaranaga nao, acio matungataga Mabaali. 19. Na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra metha-inĩ yao. Raini ya 20. Tondũ ũcio Ahabu akĩrekania he ciana ciothe cia Isiraeli, akĩũnganithia anabii mathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli. Nake Elijah agĩthengerera harĩ andũ acio othe, akĩmoria atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mũhindĩte mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ? Kũngĩkorwo mũgũtua atĩ Jehova nĩwe Ngai-rĩ, kĩmũrũmagĩrĩrei. Ugai amen. Kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmagĩrĩre we. Nao magĩgĩkira ki na matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Ngai arotũma kiugo gĩake kĩiguĩke, athamaki makire, anabii othe a Baali makire, kiugo kĩa Ngai kĩonekane, kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na hinya na kĩgĩe na ũhoti. Elijah agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ o niĩ nyiki, no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova, no anabii a Baali nĩ 450. Tondũ ũcio nĩ tũheo ndegwa 2, nao marekwo methurĩre ndegwa 1, mamĩtinangie icunjĩ, mamĩigĩrĩre ngũ igũrũ, na matigekĩre mwaki na thĩ. Niĩ na niĩ njoke thĩnje ndegwa ĩyo na ndĩmĩthondeke, ndĩmĩigĩrĩre ngũ igũrũ, no ndigekĩre mwaki na thĩ. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Magongona manyu marwetĩkĩrwo nĩ Ngai. Magongona mothe ũrutĩire Ngai, rũgama na igũrũ, marwetĩkĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Igongona rĩaku rĩrĩa ũrutĩte, sadaka yaku ĩrĩa ũrutĩte,
gicunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩrĩa ũrutĩte kĩrotũma anabii a Baali mamenye ũrutagĩra Ngai wĩ muoyo. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe wanohwo kuma wĩ mũnyinyi, mĩtego-inĩ yothe wanategwo kuma wĩ mũnyinyi, na Ngai amũkĩra igongona rĩrĩa ũrutĩte ũgĩtaũkagwo na ũkĩmenyaga, igongona rĩa kũmũthaitha, igongona rĩa kũmũinĩra. Ngai arotũma igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai arokũiyũria na wega wake, na ona ũngĩnyũrũrio, ona ũngĩtwo mũnyariri wa Isiraeli, uga ĩhĩ niĩ ndinyariraga Isiraeli. Ona ũngĩtwo mũnyariri wa kanitha ta Saũlũ, uga ĩhĩ niĩ ndinyariraga kanitha, niĩ ngocithagia Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũririkana, na Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku hinya, Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku anointing, kiugo kĩrĩa waria gĩkaiguĩka, hinya ũrĩa warekereria ũgakinyĩrĩra andũ a Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ambararia moko maku na igũrũ, uge Ngai ndeithia, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũrane atĩ ndungatagĩra Ngai wĩ muoyo. Nĩnjĩtĩtwo mũnyariri ihinda iraihu, nĩnjĩtĩtwo mũhenania ihinda iraihu, no Ngai njohera, tondũ ndikũhenanĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, ndikũnyariranĩra kĩgongona-inĩ gĩaku hĩndĩ ĩngĩ. Ndatuĩka mũruti wa wĩra hamwe nawe, na ũndeithie na ũhotithie kũmenyerera maathani maku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku wega. Ngai, moko maya makwa mana kũrutĩra magongona maingĩ, mana kũrutĩra mĩhothi mĩingĩ, tũma kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩmenye atĩ igongona rĩrĩa rĩothe ndutaga, magongona mothe ndanaruta, ndutagĩra Ngai wa Isiraeli. Ciringi yothe ndanaruta, ndutagĩra Ngai wa Isiraeli. Igongona rĩothe ndanaruta, ndanaruta rĩgocithie Ngai wa Isiraeli. Iheo iria ũhete cia gũgũtungata, ndungataga igũteithie na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ niĩ ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ndũĩrĩre wĩra waku. Niĩ ndigũtuĩka mũnyariri wa kĩgongona, ndigũtuĩka wa kũingata andũ kĩgongona-inĩ, ndigũtuĩka wa gũthũkia andũ ngoro kĩgongona-inĩ, ndigũtuĩka wa kũhatĩrĩria mĩoyo ya andũ, no ndagũthaitha Mũrungu mwene thayũ, wĩra wothe ngũruta kĩgongona-inĩ ũgũteithie na ũkũgocithie. Anabii a Baali magongona mao matietĩkĩrirwo, no igongona rĩa mũndũ wa Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Ngai ndeithia, Ngai hotithia, kuma mũthenya wa ũmũthĩ magongona makwa metĩkĩrĩke, magongona makwa metĩkĩrĩke marĩa mothe ndĩkũrutagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndagũkaĩra wĩ Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa wakaĩirwo nĩ Elija, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Ngai ũyũ wa Elija, ũyũ wakaĩirwo nĩ Elija akĩaga kũmũconorithia, Ngai ndũkananjonorithie, Ngai ndũkanaconorithie kĩgongona gĩkĩ. Kũrĩ andũ magĩkunĩkĩte, gĩgaikio irima na gĩgakunĩkwo, gĩgaikwo nyũngũ na gĩgakunĩkwo, no nĩtwagĩkunũra, nĩtwakĩohora kũrĩa kĩoheirwo,
kuria gikuneketwo nitwagikunura na aria magikunekete nio twacokia irima riri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wamũkĩrire magongona ma Elijah, we wamũkĩrire ndegwa ya Elijah, we wamũkĩrire maĩ marĩa Elijah itire, we wamũkĩrire ngũ cia Elijah. Amũkĩra igongona rĩakwa na rĩrĩ ihũthũ, ona rĩrĩ iritũ amũkĩra, na irima rĩrĩa njikĩtio na ngakunĩkĩrwo nĩ ndarĩkunũra na nĩ ndaima thĩinĩ wa irima. Ndauga ũyũ nĩwe Ngai, ndauga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũrĩa ngũgooca, Ngai ũrĩa ngũtũũgĩria mahinda marĩ mothe. We wamũkĩrire igongona rĩa Elijah na Ahabu akĩmenya we nĩwe Ngai, Jezebel akĩmenya we nĩwe Ngai. Ona rĩu Ahabu wa ihinda rĩrĩ, ona Jezebel ya ihinda rĩrĩ, arĩa makunĩkĩte wĩra waku nĩtwaũkunũra na nĩmekũmenya we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Twakunũra atungatĩri aitũ, twakunũra athuri aitũ, twakunũra atumia aitũ, anake na airĩtu na ciana, nĩtwamakunũra kũrĩa makunĩkĩirwo, kũrĩa moheirwo, kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate, nĩtwamohora, nĩtwamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtonga witũ kũrĩa ũkunĩkĩirwo nĩtwaũkunũra, nĩtwawohora. Ũgima wa mwĩrĩ witũ kũrĩa ũikĩtio nĩtwaũruta kuo, nĩtwaũruta, nĩtwaũruta, nĩtwaũruta. Twakunĩka diabetes, twakunĩka arthritis, twakunĩka cancer, twakunĩka mĩrimũ ya kĩbaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ nĩtwoima mĩrimũ-inĩ, nĩtwakunũrwo mĩrimũ-inĩ, nĩtwakunũrwo mathirĩ-inĩ, tondũ magongona maitũ marĩa tũrutagĩra Jehova Jireh, Ngai nĩũmamũkĩrĩte, Ngai nĩũmamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩwamũkĩrĩte magongona maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Twiga Ngai wĩ Ngai na wĩ mũhotani, twiga Ngai wĩ mũhotani. Ithuĩ ti ithuĩ tũhinyĩrĩirie Isiraeli, ithuĩ ti ithuĩ ahinyĩrĩria a Isiraeli, ithuĩ ti ithuĩ anyariri a Isiraeli. Ahabu nĩwe mũnyariri wa Isiraeli, mũkaguo Jezebel nĩwe mũnyariri wa Isiraeli. Ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, tũtirĩ anyariri a kanitha waku, tũtirĩ anyariri a kĩgongona gĩaku. Thĩna ũyũ ũrenda gũtũikĩria Ahab, twaũcokia gwaku mũciĩ, twaũcokia kũrĩ mũtumia waku, twaũcokia kũrĩ ciana ciaku, tondũ ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai mũtũũra muoyo.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ tuohorwo, nĩ tuohoka, twoima nyũngũ-inĩ iria tũikĩtio, twoima nyũngũ-inĩ iria tũikĩtio, twoima marima-inĩ marĩa tũkunĩkĩirwo. Aingĩ aitũ tũrethaga njĩra na tũtiramĩona, no nĩ twamĩona mũthenya wa ũmũthĩ, na twoiga nĩ twoima marima-inĩ ma nduma, nĩ twoima gũkũ tũkunĩkĩtwo, nĩ twoima gũkũ tuohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai tũteithie, no tũhotithie. Ngai tũteithie na wamũkĩre magongona maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen.
mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilas TV. Happy New Year. We murereri wa Theophilas TV na muno makiria we ufuataga tafarira citu. Riu ne turakuria na gitio ukanyitanira na ithuĩ gatano ga kiumia giki nio tariki 5 mweri uyu thiini wa mahoya maitu ma o mweri kanitha-ini witu wa Theophilas Church Njatha-ini Ngomongo. Twahoya ngorodi cia kĩrathimo, hingũra ndirica cia matu-inĩ, ara guoko gwaku, era Ngai ndagũthaitha, njĩkĩrĩra betha, njĩkĩrĩra thahabu, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Kwenda kũhutio nĩwe Jesu, nĩwe batarĩtio nĩwe, wahutia kanua gakwa nĩ ũgũkaihũrĩrĩria na ciugo cia ũgĩ, wahutia kanua gakwa rũrĩmĩ rwakwa nguga ũrĩa ũrenda na njaria ũrĩa ũrenda, wahutia kanua gaka gakwa rũcinĩ rũrũ ngũratha iria ũrenda, njugi ũrĩa ũrenda, na nĩ ũkwaria wĩ kanua-inĩ gakwa. Ndahoya tu, ndagũthaitha tu, gatũrũme karĩ riri ũhutie tu, wahutia ngoro yakwa na kũu kumaga mĩhũmũ ĩrĩ ya muoyo nĩ gũkuma ciugo irĩ muoyo, hutia tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa ũrĩtio na gĩtĩo kĩnene ũgoka na mwana kana ciana ciaku. Amu mahoya maya tukarongoreria ciana cigicoka cukuru hamwe na aciari aitu. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũnenehia. Thengio nĩ gũtũhe ciana, thengio nĩ gũtũhe athuri, thengio nĩ gũtũhe atumia, thengio nĩ gũtũhe ciana cia nyanake, thengio nĩ gũtũhe ciana cia airĩtu, thengio nĩ gũtũhe ciana cia tũhĩĩ, thengio nĩ gũtũhe ciana cia tũirĩtu, thengio nĩ gũtũgitĩra tũrĩ single mothers, nĩ ũtũgitĩrĩte tũrĩ single fathers, nĩ ũtũgitĩrĩte tũrĩ widows na widowers. Twakũhe ũgoci nĩ tondũ wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wa orphans, ciana cia ndigwa na cia ngũriai nĩ ũcigitĩrĩte na ũgacimenyerera. Nĩ twakũhe ũgoci. Theophilas Band nĩ magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Oroho makiria turingithie kigoco ni Ngai gutuhe mwaka ungi mweru. Nake Bishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai mutura muoyo. Onawe kiugo kia Ngai tongorio ni roho no kirĩrĩrie, tondũ gũkirĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Mwathani arogocwo. Atũrathĩre. Ndamũtũma mĩciĩ-inĩ yanyu na mũtigũkua, nĩ mũgũtũũra muoyo, mũtikũrwara, Ngai nĩ ekũmũgitĩra na nĩ ekũmũhotanĩra. Atũrathime na maguta matheru kugerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhe rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Andũ aya matikũrĩra rĩngĩ, andũ aya matigũthĩnĩka rĩngĩ, nayo mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kusimu ndĩkũmakinyĩrĩra, ikuũ ciothe iria iharĩrĩirio itikũmakinyĩrĩra. Na oho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Johana 6 mũhari wa 54 atĩ ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩ ngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanarĩa gĩathĩ kia mutugo, no muthenya wa ũmũthĩ ndiretĩkia mũgate ũyũ na ndibei ĩno nĩ cio ũgitĩri waku mwaka-inĩ wa 2024.
nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, tũhunjie kiugo tũtare andũ a Ngai, tũhĩgie andũ a Ngai na tũmomĩrĩrie meterere o Ngai. Ũcio nĩguo muoroto na matanya na mwĩto wa Theophilus, kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũmĩrĩria andũ a Ngai na kũmera meikare mehokete na metereire Ngai. Nĩ wageithĩka mũrũmĩrĩri na mwĩroreri na mũrata wa Theophilus Television. Ngai akũrathime nĩ kũrũmagĩrĩra Theophilus tũkĩruta kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wĩ hau nĩ ũtũrũmagĩrĩra, na rĩmwe mũndũ nĩ athiaga ngoro yake ĩkainama ĩkorwo nĩ hinya tondũ nĩ mũndũ, no kaigua nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhe kĩande gĩake ndĩrĩre, nĩ ndĩrabatara mũndũ ũngĩhoera, mũndũ ũngĩndirĩrĩra. Na ndĩ thĩinĩ wa ibuku no korwo ndigũthoma thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ nĩho ndĩ 2 Kings chapter 4 kuma verse 1, no nyende ũthome ĩthiĩ ikũrũkĩte, no nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩ hegie mũtumia ũyũ wa ndigwa. Ũyũ warĩ na thirĩ, mũthuri wake arĩ na thirĩ, na rĩrĩa nĩ amũtigĩire ciana igĩrĩ tũhĩĩ twĩrĩ. Rĩrĩa arĩ na thirĩ mũthuri agĩkua, athika mũthuri wake nĩguo kire mũrandũri wokire ũkĩmwĩra mũtumia ndenda mbia ciakwa, agĩkorwo ndarĩ na cekeri angĩamũneire. Na nĩho mũtumia ũcio mwene thirĩ ũcio oigire nĩ neo ciana ithiĩ igatuĩke ngombo irute wĩra nginya rĩrĩa ĩkarĩkia. Mũtumia akĩigua mũthuri nĩ akua, njoke ndahwo ciana. Akĩririkana mũthuri wake nĩ akoragwo agĩtungata thirito-inĩ ya ariũ anabii, na nĩho ikũrũkire agĩkora Elisha mena anabii arĩa angĩ, akĩmwĩra mũthuri wakwa ararigita no aratungataga gũkũ, na rĩu nĩ hũkĩte mũrandũri ũkĩte kũrandũra na mũthuri wakwa nĩ akuĩte, arenda thirĩ na arenda kũndaha ciana. Athire kĩgongona-inĩ akĩũrĩra he mũthĩnjĩri Ngai. Nawe rĩrĩa ngoro yaku yainama, nĩ ciana, nĩ mũtũrĩre, nĩ mũrimũ, nĩ ũrigagwo ngorora nako, Theophilus ti ithuĩ Ngai, no Ngai nĩ atũtuĩte o ta ũrĩa riga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũtuĩte arangĩri na aramati a wĩra wake, nĩguo riga thĩinĩ wa Matthew 24 ngwĩciria 45 hau, aramati a indo ciake. Na indo ciake nĩ kĩ? Nĩwe atwĩhokeire muoyo waku, tũrutage kiugo, tũkũmenyithie ũhoro wa kiugo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Na nĩkĩo ta Theophilus tũrakũhe koya kanya gaka, tugakwĩra ngoro yaku ndĩkainame, ndũgakue wĩika, ndũgathirĩre hau nĩ ma stress. Ithuĩ no twage gũgũteithia, no nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa ihoya, nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa kũgwatanĩra. Na tondũ mũtumia ũyũ athire harĩa mũthuri wake atungataga, nawe rĩrĩa wĩna ũritũ, rĩrĩa ũraigua ngoro yakwa nĩ yainama, ndingĩhota kwĩhanda rĩngĩ, ndingĩhota gũthiĩ na mbere kwĩhoera, ndaigua nĩ ndakinya mũico, ũtungatagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrutaga indo ciaku mũhothi waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona hinya waku ũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũkanaigue thĩna rĩrĩa tũragayana thĩna waku na ithuĩ. Koguo nĩ wega twarĩrie na namba icio ũracio na screen-inĩ haha. Wahũra namba yakwa 0721237982 kana ya Bishop 0722470544, nĩcio icio wandĩkĩrwo hau screen-inĩ. Wahũra namba icio nĩ tũkũhoya nawe, na no ũhũre wage gũtũkinyĩra,
ungiandika message no to call back tuhoe nawe. Ngai akurathime na gwike wega. Uririkane aroiga thiini wa Jakubu 5 ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario ritumaga maundu manene mekike. Koguo Ngai wamwe akurathime, Ngai wamwe agwike wega ukigwatanira na ithui nigetha tunyitanire tukunyitirire ihoya-ini, turugame nawe ihoya-ini. Wi thibitari ni kuri ihoya ria mundu muthingu rirutaga maundu manene rigakuhonia. Koguo kana wi thibitari, kana wi mucii, kana ni ciana cukuru, kana ni bills, ithui no turi mugukugaira cekeri, no ihoya no rirute wira munene. Koguo hura namba icio racio na screen-ini tuhoe hamwe, na ni njui wetikie na ni njitikie haria erikana atatu ni undu wa uhoro wake maundu manene ni mekikaga. Ngai ndaneana mwiroreri wa Theophilus Television aya mena mavataro matiganite, ndamaneana na kuri we, ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi wa Ngai iguru riao, ndaria tha cia Ngai iguru riao. Ona tukinyitanira tukiambia ngwataniro no ya kuhoyaga thiini wa riera, igongona rirogukinyira wigiti-ini gio thamaki na wike maundu manene. Kumarathima ndamarathima na ndahoya utungata uyu kugocithie no teithie ritwa riaku itheru thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai wamwe akurathime na Ngai wamwe agwike wega. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githire, muthuri wetagwo Githire, na ngatia Ngai na tuhunjagia nake etagwo Archbishop, ndimwitaga my Archbishop John Githire. Koguo watuhurira namba icio ni ni ukunyita kana unyite bishop, na ni njui Ngai ni gwika wega. Ngai akurathime na Ngai agwike maundu manene. Bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.